nikwenda ututaithurane na wamanyala he handu tutaraiguana tutirahotana ndowe wamanyala ri ndowe kindu gitagwo investments no ndigo kimuhura muno no wake tondu ni wa itagwa merigoraudi no riu ri na merigoraudi ni ondu muikagia kanyamu no riu ha hari handu hamwe turaitureta na merura harina investor urauma oruraya no kite na mbecha itahana arauga atiriri niwe ni ukahwa ni gachokire thi kukahwa ati akiguyeni gatsoragia bia riu akakiuga atiriri nie ndoka renda ndo mirongo igana itatu ando mirongo itatu o mudu aruta milioni cigana igiri milioni igiri igiri kene milioni mirongo itatu nani nyo ndute milioni mirongo ena Chuka milioni gana riri idimwe turiuke githe giki kya majani aga gya kahwa twabiliye gwethira kahwa gaitu na gupaki tukendia ruraya ani tulire haga arimi leo becha idia igukiona kaiya cia gitigara twari hari igagithie mihuko itu tukakiunana twakiunana aya marauta milioni igiri igiri marendo matiketa cia holders ni cia holders Nuri marabucha thutha wa arimi kuri boke maundu macio mothe tunyamuturi kiganda gitigo ituika kiao gitigo ituika kiao tondu riri ono nondu becha iria marutite ni mateithiririe ndu ni kiao na njire tondu o mundu mwene gatujiga tujiga tuje hauoiga ini leo ri gera wa manyara tiriri Tuleke tuendie tukagunda dena kona haha twa tulega chunje mugunda dena goma iro inya Duare milioni igiri na ndo achionge makiri kuni mawana makwirutira akabiria kunegena twana igwa maundu ma muthebo ucio o ni becha ne ikora wa manyara wa kalioki urocho daheo ni damiano ri niki urona kirikiru naguo wa kalioki ni uhoro wa kwendia migunda dikwenda Tondu Damiano arenda kwendia mugunda na mugunda ucio arenda kwendia ni mugunda umwe witu mwega muno ati niguo na milioni cigana igiri atwarire athungu ndugirama kyo niguo heyo cia gwakahwa ndugirama kyo niku muno tondu ri ona mugunda ucio ri ona yino kugura mwagurite akire guo wakalioki handu he Damiano ni njui ndiri undu ingiuga weigwe Eh no na ithu ndu no tuthikagiria uri atumia maugaga to uri mani maturungaga Noto da uchira kanyumba emwe. Tondu riu ri gwirire kambiria mundu ri gukuri ni cingihaga gaciendia kagura ato ya mburi. Kana mundu ri mburi akendia ta ithano ithathatu akagura gacau ka ng'ombe. Na ke mundu ri kagura ta Damiano ri. Nwa kendie mwikire mbeca haha wira ini uyu uroka kunyitirwo ni muthungu. Mundu ri muriagira kiganda kiu ringi milioni icio igiri wonage ona no ukorwo murihegwo milioni igiri o mwaka kahua kagacira. Kana makiria. Noni uregenda kuga ri tondu utikire utiri mundu thiaga gwetha nyamu ya githakaini githakagitigiraga miigua tondu angikinu kana nyama ungitigira gwetha ni miigua githaka tondu kinu kana nyama ni ingimwira nyuta andu a nyumba tondu ona ni ndigutarika undu kega kau ri na ni ndithomathoma ngaigua uhoro wa kahua uria karendekana ruraya na gukorwo ni mathukirie ri kuu kangionekaga cira ni njui no karehe mbeca ri ni Damiano ingikwira wendie Wedia mugundo ucio ri ona ni no guthi kumenya kuria nguruta tumaniririe koba ni gwetha milioni igiri ni wedi ko ici mundu ndangiadia mugunda wiki no muhaka matwarane na mutumia wake ni kurerwo drai wokira Damiano edie ndirakwira na ndari hindi angiadia itetikirite ko ndirende ndio utoi ri ndingiraugira haha tondu ndingikega kundu ingi mutwara twaririe kuo ko ndenda ukuhitha turakwira ugwo ni gwetha riria rikwira mugathaine kuria kwa bundi ri no guthaino ri thaina tondu ndumwegara gwika muthuri uyu ndu ciaretha ri ona tiguo kuria na ndeno ni ciana ciaku arethera tiguo ri koguo no ngira munyita mbaru wega muno ningi gikuiwa ugiria atiri gwitigira ndau ni kuhara wenda kuga atia wakariuki no gatiri mundu retigira gwika undu ri ni muharuthi ni uhoro ucio ona kono guthi turotha ri ungitigira yothi kiu ri ukira ngwa tige gutha ni we ni uharire gutiga gwikia ndama ni uharire tabire iye gutigira ndau ni kuhara ikwe ugire gutigira ndau ni kuhara ogwo reke tumbe milioni icio igire katariku tuone wega kana tuone uru tukono wega tuone wega kana wega kana wega tondu gutigira ndau ni kuhara